Rĩ, I belong to those days of the dark days. We niĩ thomeire kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Iego Secondary School. Mix ĩndĩ yarĩ Iego Secondary School, mixed day and boarding, PO Box 655, Murang'a Kange. You see, it is now a very good school. Nĩ yagĩrĩ infrastructure nginya ĩkĩgĩa ngoroba. Yes, and the beautiful administration block. Ithuĩ tũgĩthoma Iego twĩna maca wa magi na mrĩ na Kamau wa Ndutu rĩ, mm nake athomeire Iego. Ai, ona athomeire Iego. Dr. Stanley Kamau wa Ndutu athomeire kũu, though his times were darker than yours. You see, ithuĩ tũgĩthoma Iego rĩ, na nĩ wega arutwo arĩa marathomera kũu mamenye how privileged they are rĩ. One, gũtiarĩ rami. Irami yoka thutha the other day. Waigĩrwo mũkangu, ithe waigĩrwo St. Mary, ũtuĩkanie wa nduhu yothe na hau nĩ haraihu. Hau nĩ haraya. Ũngĩkaina manyakahũra. Hau nĩ haraihu. Haraihu. Rĩu twathiaga ũkaigua handũ hetagwo Karurĩ. Yes. Karure harĩa hakuhĩ na Kahuhia. Yes. Kana ũkaigĩrwo mũkangu, na mũkangu kurĩte rĩ, mũikũrũko ũcio rĩ, nĩ ũkũharũrũka wĩ thĩ. Times have changed. Kana ũkaigĩrwo Kangema, which is far also. Kũu rĩu nĩ kũraihu makĩria. Rĩu handũ harĩ convenient rĩ, nĩ hau hetagwo nĩ Kabũkũ. Ĩ, Kabũkũ. Yes, Ĩ, stage ya Kabũkũ. Just after Kahuhia on your way to Koimbi. Waigĩrwo hau rũgatureki kilomita ta 8. Harĩa karũĩ-inĩ. Yes. Gũtiarĩ rami na gũtiarĩ thitima na twarĩ boarding. Rĩu especially twahũthagĩra solar. Solar ciarĩ reliable first term. Na of course solar rĩ, investment ya solar ndĩa investaga security right nĩ kĩrathi thĩinĩ. Ĩ, nĩ thĩinĩ tu. Yes. Nja rĩu you find your way. Ndĩwona tũgĩka prep tũkĩnegena rĩ, mwaigua deputy aria mwĩ thĩinĩ mũtiramuona kwana ta kwĩna ndirica cia one way. We enja nĩ arona. Waigua Mr. Keigo e mahũa-inĩ, kaigua uga ngoni gĩcũhĩ Macharia, who is that? Karoitha out. Ona akĩmwĩta ũguo mũramwetha. No thauti mũraigua. Kwarĩ nduma. Rĩu second term nĩho rũgano rwaritũhagĩra tondũ cora citiakĩigaga onaki. Rĩu second term nĩ kwagĩa heho, gũtirĩ riũa. Yes, rĩu kwarĩ na portfolio yarĩ ho, a very important department cukuru-inĩ, yetagwo rĩu captain wa matawa. Captain wa matawa. Kwa business ya captain wa matawa second term rĩ, yarĩ kũhuhĩra karabai na ofici yake nĩ yarĩ security of tenure. Etagwo lights captain. Etagwo lights captain. He karumu ahetwo karĩ gatagatĩ ga kĩrathi gĩa form 2 na form 1. That is like a whole state department. Yeah, and then ĩyo akĩta kĩrĩa Seven Fox. Ĩyo nĩ ta, what do you call this? Nĩ Ken Jen. Na no arĩ marambũca, no arĩ marambũca tondũ nĩ allianceaga na villagers makagĩa black market ya maguta tawa. Wabici ĩyo yakĩrĩ ona marĩa. We rĩu bũrũri ĩ, rĩu the school administration nĩ yagũraga mĩtũngi. Yes. O mũtũngi nĩ eheragia kabũyũ. Nĩ akamaga. Wĩra wake wakorwo rĩu kũiga matawa na raini kumacocera. Makarabai. Na ndio athomaga rĩ, tondũ rĩu prep irĩ citiranjia kĩndũ thaa 1 nginya thaa 3:30 cia ũtukũ. Atindaga raundi kuongerera pressure. Na ũcio nake nĩ angĩandibubaga mahinya. Aca, gũtiarĩ manpower. Ĩ, nĩ angĩandibubaga mahinya. Wanyihia pressure rĩ, Yes. prefect wa kĩrathi akongerera pressure. Nake rĩ, Nĩ ũndũ wa andũ amwe gũkorwo matarĩ na expertise ya kũ maintain rũtambĩ rĩ. Ĩĩ, wahota gũita rũtambĩ ningĩ. Maũndũ mamwe ekaga hands on ona oka akamba akaruta ngũbia. Ũcio ndagĩthomaga. Mũkamba gũpũzi gĩthomo tondũ rĩu karabaĩ ke rungu rwa desk. Akaigĩte gatagatĩ ka magũrũ no mbombo. Gacu gaka nĩ ũmwe wanyu rĩu acurie. Nĩ twendete karabaĩ tondũ one, nĩ karĩ ũrugarĩ. Ĩ, karabaĩ karĩ ũrugarĩ. Second term. Gacu kau athiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Akahũra mbombo. Rĩu thĩna wokagĩra rĩrĩ. Waigua rĩu nĩ iye gũcekora gũtirĩ thitima onakĩ. Wauma kĩrathi wathiĩ rĩu kĩndũ gĩtagwo total eclipse. Nduma-inĩ. Wathiĩ ũkaigua waũtha mũndũ ndu. Eteire maitho make mamenyere nduma. Tondũ motheri-inĩ very sharp. Yes. Ningĩ nĩ athiĩ nduma-inĩ. Yes. And the infrastructure there was very poor. Gũtiarĩ nginya baranda atĩ ya kuma irathi gũthiĩ ndomu. Kwarĩ mũnyũrũrũko wa ndoro ta ĩrĩa yuma Kericho. Gũkũ andũ mateire iratũ ndoro-inĩ Kericho. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũgĩikũrũka ndomu rĩ, mũndũ ũmwe angĩatindĩrĩkire akĩraga na acio. Na priority ya state department ya lights captain rĩ, ndiatambũraga ndomu ta priority. Mwakinya ndomu rĩ, you fumble your way. Koguo ndomu mwathiaga na nduma. Yes. Tawa rĩ, wathiaga ndomu ĩrĩa rĩu lights captain akoragwo. Aya angĩ mũndũ athi na thaha. Thiĩ ndũ ĩkona yaku ĩkoragwo. Thiĩ ndũ waingĩra ndomu ũthiaga itherero. Kana ũgakĩgama. Ende ũyũ ũkipaga right kana ũkipaga left. Wathiĩ ũkĩarekia ũgakĩa. Na tũgĩthoma. You should be awarded. So there was Festus Gitonga. There was Muthaka. Na Karuitha. Na Karuitha rĩu nĩ mwendia mũnene wa indo cia thitima Murang'a. He was inspired. Nĩ kwĩhokerwo tũrabai. Wamuonaga mũhuko na kanyamũ karĩa ga spirit. Kau nĩko rĩu karĩ instrument of Akĩrĩ powerful. Tondũ angĩkorwo nginya nĩ akamaga maguta rĩ. Kwanja kwanja Karuitha nĩ amakamaga. Aisaka Karuitha. Rĩu kũngĩgĩire emergency ũtukũ rĩ, tondũ rĩmwe nĩ waigua especially kwĩ andũ ya airĩtu rĩ. Reaction time yakwa limited tondũ captain angĩkacocera Karabaĩ ũmenye gwakia nĩ process. Kambe gekĩrwo spirit. Yes. Kahũrwo kĩbiriti. Yes. Gacoke rĩu kahũrwo mĩrukĩ. Yes. Gacoke gakuo gatwarwo rĩu harĩa hena. That is very slow response. No, but we did well. We had 3 cows. Ĩmwe yetagwo Waiyego. We. Aciaroragwo nĩ wa Mercy. Waiyego nĩ ng'ombe nginya yahingũragĩra mũberethi. Na nĩ twarĩ thĩna wa maĩ. Let me tell you. Thĩna wa maĩ naguo warĩ ũngĩ. Tondũ maĩ ma main ma pipe. Ti maita maingĩ mokaga. Rĩmwe nĩ twaninũkagia itangi tũgathiĩ karũĩ getagwo Gatondo. It's around 3 kilometers away. Mwathomaga rĩ? Tondũ you had a lot of work to do to support the school. Not the school supporting you. Ona rĩmwe rĩ, ona rĩmwe mwĩ gatagatĩ ga kĩrathi nĩ waiguaga principal Mr. Muturi oka. He's now retired. Nĩwe ũrarĩ principal wa Gĩtoero. Agoka. Excuse me. May I have 10 boys? Mũkaguo. Mwathi gũtũnga pikabu ya mboga nĩ ĩkwamire. No inyuĩ mwabatiĩ kũheo HSC. HSC na tũnyihĩrio pointi cia kuoywo kambĩ. You We are from, struggled. we are from the struggle. Eh, ah. Ĩ thaa 11 na 46 ni mashujaa. Asante. Meme kayo kamwe.